Kugerera mwandiki munene wa Kiama giki gĩa KUNOPET Samuel Opio nĩ acakaĩte wagi wa mibango mĩrũmu ya gũtabania mathomo ma nathari, makiuga nĩ magĩrĩirwo kũramatwo nĩ ruhonge rwa wandiki wa Arutani rwa TSC. ECD teachers are subject to Teacher Service Commission by virtue of the fact that they are registered by TSC. Kuringana na Opio, thirikari ya kaunti ndikoretwo ikirũmĩrĩra mibango ya mathomo na njira iria yagiriire. All these resources meant for pre-primary, if it cannot build classroom, if it cannot buy teaching and learning materials, if it cannot build toilets for these young children, if it cannot employ the ECD teachers, what else is this money doing at the county government? Nake mwandiki Kiama-ini giki Sarume Maina nĩongereire kuga itua rĩa thirikari ya kaunti rĩa kũmandĩka na kandarathi ya mwaka ũmwe na gũcoka kũmarĩhana mũcara wa igoto nĩ mũgarũ na watho. Ũhoro wa kwandĩkwo na contract nĩ ũhoro wĩna ruo mũno nĩ tondũ ũguo nĩ ta kuonanĩrĩria nĩ hĩndĩ tũroria wĩra na angĩ tũrutĩte wĩra makĩria ma mĩaka 30. Sarume ningĩ nĩ atarĩirie atĩ matikoretwo makĩheo indo cia gũthomithia ta mabuku na makĩria ũguo irathi iria mathomithagĩria irĩ na marima, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩritũhĩra arutwo na njĩra nene. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wanjirũ wa Mwangi.